It's going for November, but I hear the weather's warm out there. Oh, if you sin but little, would you shake yourself for me? And tell him about I've seen all his movies. Well, I hope he makes a big time. I hope your dreams come true. But if Hollywood don't need him, and he still too. If Hollywood don't need him, and he still do. Nawe mwenda wa Lucy, andu makwendete, ugithie na njira Lucy, mendago makuone. Nawe mwenda wa Lucy, andu makwendete, ugithie na njira Lucy, mendago makuone. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku keng'ang'a ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku keng'ang'a ta ime rĩa rũcinĩ. Twatigana nawe mwendo, tuthiarĩrwo mena mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe mwendo, tuthiarĩrwo mena mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Warĩkia kũmuona wona wainuka, meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmuona wona wainuka, meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Mwangi Junior. Ndaikia maitho matarara na bara, ciana ici tũraciara nĩ irĩ na mĩaramĩra mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganja otera mwaki mwĩhĩrĩto, ndaikia maitho matarara na bara, mũmenye ciana ici tũraciara nĩ irĩ na mĩaramĩra mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganja otera mwaki mwĩhĩrĩto, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambararie. Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere. Mũndũ mwene kĩrina iraka kĩũria nguo-inĩ, iraka ciarĩ njirũ na ndune ona iria ingĩ njerũ. Andũ mamuona moranagia kareke kĩũru, mũrũ na more wa ithe witũ ciĩko iria ũreka, iragwĩkĩra irakayana teu mũtũrĩre-inĩ. Ririkana mwathani arauga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩra ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩra. Mũndũ ũcio handũ hothe athiĩ ndarĩ na nguo ĩngĩ koguo nĩonagwo nĩ andũ aingĩ harĩa hothe athiĩ maroranaga makorania karĩ kĩ kĩũru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ciko iria ũreka iragwĩkĩra irakaiana te mũtũrĩre-inĩ. Ririkana mwathani arauga nĩagũgũtua thĩ ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩra ume thĩinĩ wa kanua gake akũhingũrĩra. Haleluya. Tasekutire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtia ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũwe ihinda amũkĩra ngatho citũ ndĩbĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndĩbĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndĩbĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri mbara bendera itũ rĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega ciĩciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe mimi ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene gĩcine kĩndũ nĩ itarĩ ndona ndĩramenyire twamenyana kũri mũndũ no akũrĩre riko tini nĩ Gĩkũyũ oigire. Natuire nduĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio mara ya uma namo anga nĩmakũrekereria taimanyini tigana maina wayang'ira-inĩ tonanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtio Ũraigua ũhoro ũcio? Kwagĩrire. Na tũtinĩte nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Hey, na no kĩambĩrĩria tu. Ĩĩ. Nĩ kwanja anjia na gospel oka aingĩrĩte kĩrĩ-inĩ ndemethio. Ambĩrĩirie nginya na country. Ĩĩ anjĩrĩire hey, Ngwĩrire ndona kamũskito karĩa kanini. Nĩ kokoru. Nĩ kokoru. Ona gokĩte kehorerithĩtie ĩ na rĩu nĩ ndona nĩ aroka okĩte. No gwĩtua. Nĩ kĩrĩa nĩ gũtheria mbica. Nĩguo tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rwagĩ Junior na nĩagĩtũtwarithĩtie wega mũno. Nĩguo. Na angĩkorwo he rwĩmbo ũngĩkĩenda akorwo agĩgũthakĩra kana agĩgĩkũinĩra rĩu harĩa ha Facebook ona twĩ live mwena wa Facebook ũkorwo ũgĩ-comment hau wĩtie rwĩmbo page ya DJ Kariz wa Ngarĩ wa Macharia na SMS nĩ 21182 Yes. akorwo agĩtia rwĩmbo hau. Akorwo agĩtia rwĩmbo. Ĩĩ na niĩ ndĩrona rwĩmbo rũu twauma naruo no nginya tũrũcokere ruo. Ruothe. Ĩĩ. Rwagĩ nĩ igua. Rwagĩ na igua. Rũu rwa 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 Nĩkĩo ngũkũracĩria. nĩkĩo ngũkũracĩria. Ĩĩ. Mbũri ciothe na ng'ombe ciothe. Ciothe. Yes, na tũtikiriganĩirwo tukĩrĩ ona mbeca ciringi 200,000. Thiĩ ha Mpesa paybill wĩkĩre 760202 760202 account nĩ mwandĩke kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 paybill 76 0202 760202 account nĩ mwandĩke kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kũhotanĩra mbeca icio noguo nĩguo gũgũikaire. Ĩĩ. Na nĩ ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjikũ wa Sun City. Wanjikũ wa Sun Wanjikũ wa City. Sun City arauga ndĩmũgeithĩrie Rwagĩ Junior mũno na akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ mena mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo atĩa Triple M Muraya Nĩguo, nĩguo. onake akinyire tene Ehe. mena mũndũ ũgwĩtwo Chairman Gura wa Thika Ĩĩ. nake akĩnjĩra ndĩmũgeithĩrie Rwagĩ Junior mũno kana tũmwĩte o Rwagĩ. Tũmwĩte o Rwagĩ. Ĩĩ, ĩtĩkĩra Ĩĩ. tũtũgwĩte o Rwagĩ Ĩĩ. tondũ Junior yongerera hau nĩ ĩreka atĩ mbero mũndũ mũthũngũ na ũranjĩra mwena wa sabasaba ũkanjĩra ngũgeithĩrie Rwagĩ mũno na gũthakĩre rũmwe rwa Demethiũ ngwĩciria ona nĩ rũu rwa kũracĩrio mũndũ ũgwĩtwo MC Chapo na ũtũire kũ we MC Chapo nĩ oka arauga e thĩiniĩ mũno arenda rũmwe rwa Kĩarũtara. Kabisa. Mundu ugwitwo J Mugatogo wa Thika Aranja salimia Rwagĩ sana no mwambia anicheze uturo muritu rwa mundu ugwitwo Kĩarũtara agakĩnjĩra akĩrĩ thĩinĩ. Rick Mũnyarĩ onawe nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ thĩinĩ wa mũtambo. Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ ũranjĩra ngũgeithĩrie Man Rwagĩ mũno na mũndũ wa marebe etagwo atĩa ndikamwĩte mũndũ wa marebe. Teddy Teddy man. Oh, Teddy man onawe nĩ wakĩgeithio na Betty Karembo aranjĩra mwena wa Rironi onake akĩrĩ thĩinĩ mũno na akĩnjĩra ndĩmũgeithĩrie Mary Gatongo na Dorcas Mwaniki acio nĩ arĩa magĩkinyĩte no nĩ aingĩ mũno. Ni wengi sana. Ona mũndũ wĩtagwo Ian Thuo kũrĩa Kaibaga. Kaibaga. Eh. Iya nĩ ona ekũnjĩrĩte njĩre Rwagĩ atĩrĩrĩ akene atige kũina mũmboeku Aya, no nona nĩ agĩũka okĩte akena. Ĩni. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Karanja wa Ng'endo ekũrĩa mwena wa 44 hena Njũgũna wa Ruthuria kondani sana Sabina Kanjeri ngakuona mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Esther Thathi nĩ ndagĩtĩra gũkũ na kwanga amefika mapema Ĩĩ. na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ũũ ona gĩa Sun City no gĩkũgerete mwena ũyũ. Ngĩa Sun City Ĩĩ. tukĩgera guothe Ehe. nĩ ũno mwĩrĩ wa kũndũ guothe kĩagera rĩ gĩkehererwo njĩra gĩgoka kĩhĩtũkĩte. Nĩma, nĩma. Ona mũndũ ũgwĩtwo Sheriana aranjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ na akanja ndĩmũgeithĩrie Rwagĩ Junior mũno mena Teddy Man na DJ Kariz. Sorry Mika sana. Aha no nĩ DJ Rix. DJ Rix. Eh, onake aranjĩra mĩtambo-inĩ na Moch Kamasta Kamasteng. arauga e thĩiniĩ mũno Ĩĩ. onake agĩthakĩrwo rũmwe Kakondakas. Kakondakas Eh. kabaridi kabaridi. Mũndũ wĩtagwo Simon Njogu na kuona sana Njũgũna wa Nyambura Ndũng'ũ wa Nyambura Oriji hena Koigi wa Bũnda kũrĩa mwena wa Mirema hena Choba wa Kagio hena Peter Kongo Kariuki ngona mũndũ wĩtagwo Roja wa Nyama Joy Sam and Chikos hena Shiroka Kaigoya eh kũrĩa mwena wa Dandora phase 3 arauga loud and clear na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Naughty Brown na rĩu Naughty Brown nĩ ũramenya rĩu Naughty Brown ĩhana kũrĩa Jamaica. Jamaica. Eh Aha. no ngwĩciria nĩ ya gũkũ Kana Kenya Rwagĩ agĩtũhutĩrie rũmbe rwa Jamaica no nginya arĩhutia rũmwe lazima. No nginya agĩthake take. Nĩguo, nĩguo. Ehe. Nĩguo. Nĩguo no nginya arĩthaka rwĩmbo rũmwe. Haya. Yes. Veroka wa Njohi onake karanjĩra ke mĩtambo-inĩ mũno Dorcas Mwaniki he mũndũ wĩtagwo John Kinyozi wa Juja Masto Aizong'esho nawe nĩ ndakuona mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gwandaru wa kwa Mathore. Ti kwa Mathore. Ĩ, Nĩ kwa Mathore gwĩtagwo kwa Mathore. Aca korwo nĩ Mathore rĩ hangĩ nĩ hangĩgucĩtie ĩ Nĩndĩramenya no Ĩ. gwĩtagwo kwa Mathore. Kwa Mathore. Eh. Twĩna mbeca ciringi 200,000. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa paybill wĩkĩre 760202 760202 account nĩ mwandĩke kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 paybill 760202 account nĩ mũkandĩka kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tu tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 na mũhotani witũ wa mbere etagwo Rahab Njũgũna 0741 ĩkarigia na 891. Hello Rahab. Rahabu. Ĩĩ, kwerwo atia? Kwega biũ. Njũgũna nĩ mũthuri kana nĩ baba wanyu? Ah, rĩu nĩ rĩa ca nĩ rĩa baba. Oh, wĩ mwena ũrĩkũ Rahab? Ndĩ mwena wa Kayole. Kayole wĩkaga atĩa kuo? Kayole nyendagia gacũrũ o ũguo. Atĩ gacũrũ o ũguo nĩkĩ ũrageta o ũguo? Nyendagia cũrũ. Oh, mũndũ ndaugaga o ũguo. Oh, ĩĩ nyendagia ũcũrũ. Kũrũria kana handũ andũ magũkoraga makanyua? Aca nĩ kũrũria njũrũragia. Oh, nĩ ũrĩ weciria gũtiga kũrũra wĩikare handũ magũkorage? Ngai ĩ ma ingĩona kamweke rĩ. Ĩ. Ndakena mũno. Koguo he ũndũ ũkũgeretie na thimũ yaku? Ĩĩ nĩ ngũgeretie. Nĩ ũgũikĩtie igana gwa paybill ya 760202. Ĩĩ nĩ ngũikĩtie. Na we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000 wa mbere. Ngai. Ii. Ĩ ma rĩu nĩ ũgũtiga kũrũra, ĩtiguo? Ngai rĩu ndikũrũra rĩngĩ ma. Ehe. Ngai ĩkamemera thimũ mũno ma. Nĩ thengio mũno na mbeca icio igĩtuĩke cia kĩrathimo kũrĩ we. Amen. Haya. Ngai, amen. Ũcio etagwo Tabitha. Nginya areta Ngai maita matano. Nĩ egũtiga kũrũria ũcũrũ. Andũ rĩu we kũhingũra handũ makarugaga ũcũrũ andũ magoka makanyua. Kakahana tarĩ kamũkawa yani. Ndetagwo Tabitha, etagwo Rahab Njuguna. Etagwo Rahab Njuguna. Ndauga Tabi? Uga Tabitha. Oh. Ũthiĩ he handũ ũreciria ũhoro wa Tabitha. Aretwo Rahab Njuguna. Okay, Rahab Njuguna. Ti Tabitha. Nĩ Tabitha gwĩtiga- ndiũĩ kũrĩa wamuona. Jesu mwega na arĩa kũre. Me ndũgũ. Ti Tabitha. Nĩ Rahab Njuguna. Rahab Njuguna. Yes. Na ndanakinina mbeca nĩ atiga ingĩ 100,000. Koguo ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩra 760202 760202 account name ũkandĩka kiugo kameme amount ũgekĩra ciringi 100 tũgũtuge na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. Rwagĩ? Yes. Nĩkĩo ngũkũracĩria rĩ? Twambe tũinĩre Rahab rũrũ. Oh, Rahab. Aya. Aya. Mantaji. Nĩwendete ũcũrũ? Wa mandacu? Ujua power. Ĩĩ. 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 Nĩ tũkwaria nake, tũkwaria nake. Twarĩkia ũcũrũ. Tũingũrĩra nyamũ ici baci. Tũgĩcoka tũkaigana ũndũ wa kaũndũ kau. Nĩguo. Na ũcio ũngĩ ũrathiĩ kũgeria na mbere rĩ. Ĩĩ. Athiĩ na mbere na kũgeria tafadhali tondũ. Ĩni. Ma. Kabisa. Haya. Hinya. Ici ni tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mundu ngwenda kwariria ucio muthinĩkanie ucio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni arata kana andũ anyu he mũndũ ngwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ndũkanakue ngoro geria tu. Korwo Jesu ndeumirie amenya kũrĩa ciarĩirwo nĩ Maria na Yusufu na mareciria kawaida era ndũe nĩ ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Korwo Jesu ndeumirie amenya kũrĩa ciarĩirwo nĩ Maria na Yusufu na marĩa ciaria kawaida era ndũe nĩ ndungata magathekoro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Musa we nĩatondoiraga no Jesũ amoire o ũguo akĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petero ndarĩ mũthomu na Jesũ amwĩtire o ũguo. Ũmũthĩ ũyũ rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Musa we nĩatondoiraga no Ngai amoire o ũguo akĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petero ndarĩ mũthomu no Jesũ amwĩtire o ũguo. Ũmũthĩ ũyũ rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũingia wa ciĩranĩro. Ingiuga ndarĩa njerera onawe no ngũcerere. Ino nĩ kũrabatarania wĩyũmie no mweterere. Ibrahimu na Sarai nĩ aira ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũingia wa ciĩranĩro. Ingiuga ndarĩa njerera onawe no ngũcerere. No nĩ kũrabatarania wĩyũmie no mweterere. Ibrahimu na Sarai nĩ aira ũhoro ũcio. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu we baby. Ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona nĩramĩonire twamenyana. Kweli mũndũ no akũrĩre riko tini nĩ Gĩkũyũ waigire. Nĩratũire ngoma ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingĩthagie monini ndani. Taimagini tiga no kamande university tũronanire. Ngĩrĩha mbaraci ya mũgũnda na tigĩtie kũrĩa gĩkono. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 99 ngũracirie. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 40 cirie ciari matũrathime. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua. Ndakuonire ũgĩcabu andũ-inĩ ũthoni wake ngĩithe wa karo. Ngĩgũcema nginya ũkĩhenĩti tũcemania twarangagie. Nĩwanyendire na ũkĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti itherũ nĩtwahikania. Makĩigĩrĩra gĩcambia igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ. Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe. Na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ Tũringane nao na meme Waka Nĩkĩo ngoya mbũri irĩ 99 ngũracirie. Nĩkĩo ngoya mbũri irĩ mĩrongo ndacirie ciari matũrathime. Kũmoragia thĩna ũkarĩrĩkũ kona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora ndarĩ ona kĩ gatihakirie atahũthagĩra na nĩ kũrĩ koma akaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete na moyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ho nĩ indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoragĩria ũcio mũrata mũranyitana no gĩkĩ kĩo ndũriganĩre nĩ kũrĩa ũiguaga mũrata agacoka nyũmba akehingĩra ĩbĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire indo ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga imahete na moyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki. Thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciongo. Ayu ngayu Sami Hasana Jimmy ndĩmũthece kabiũ kamwe kambaru yendo wa mwendo wakwa Jeni. Nĩkuona ciarirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Jeni. Ayu ngayu Sami Hasana Jimmy ndĩmũthece kabiũ kamwe kambaru yende wa mwendwa wakwa Jeni. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrũ nao nĩ ingĩmwĩjaga ũndore kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Mũrata ndikwĩgũmĩra no kũinũka ndikũinũka ndiũkũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manjoka kengwĩtĩkĩrie. Ũguo kwagĩrire rwĩmbo rũu rĩ hena handũ no nginya tũkinye climax mbica yaku kĩigũrũ hau no nginya tũrĩkinya hau no nginya tũrĩkinya mbica ciakwa mũrata ũgĩcurũria ciothe mbica ciakwa etagwo Rwagĩ Junior. Rwagĩ Junior arabu ĩ kandũ othe a marebi makorwo marĩ a Kĩrĩnyaga avai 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 tondũ hena Teddy Man hena ithe wa Moni hena Wawerũ ũyũ hena nũ ũrĩkũ ũngĩ? Ni brother yako. Ngai. Waweru nĩ ũraigua nĩ Na he ũrarĩrio. mũirĩtu ũkũnjĩte njũrie kĩũria kĩu. Ori. Kana Teddy Man nĩ brother ya Waweru ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndona. Ĩĩ. Waweru ga Teddy. Ĩĩ nĩguo ĩtaga. I can confirm that. Ah, Teddy nĩwe. Haya, koguo nĩwe ũmũrerete. Na kũringana na makinya marĩa mũrerete namo rĩ, nĩ agĩte na kĩrĩa kĩega biũ. Ala? Jose ga Teddy. Rĩu nako gakinya hau nako gageĩta atĩa? Jose ũyũ. Ai, Sheriana nĩ wagĩcokerio kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie. Teddy Man nĩ brother ya Waweru ũyũ. Ĩĩ, Waweru ũkĩgeithĩke. Ĩĩ. Na mbere ya mathiĩte na mbere na kũina rĩ, kĩndirikania andũ mbeca. Yes. Ciringi 100,000 iria itigarĩte ithaa rĩa mbere. Oya thimũ yaku M-Pesa paybill wĩkĩre 76020276 0202 account nĩ mwandĩke kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tũgũtugana kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Paybill 760202 760202 account nĩ mwandĩke kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100 tũgũtugana kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kũhotana mbeca icio. Njoki Purity Mwasa aranjĩre thĩiniĩ mũno na akanja ndĩmũgeithĩrie Manrwage mũno. Arenda rũmwe rwa Wanja Asali hihi nĩ ũkahota. Ithe wa Franklin onawe nĩ ndakuona. Hena mũndũ wĩtagwo Jackson Njiri aranjĩra watching from Uganda Kampala. Rũmwe rwa Micro wa Simon Njogu aranjĩra wĩ thĩiniĩ mũno. Ũgakĩnjĩra aha mkochonjo sana mpeketoni tuned sana kama kawaida gotea Wangari na Rwage Junior mũno na ũmwĩre arenda kĩ rwĩmbo rwa ũtũro mũritũ. Ĩĩ. Rĩu no tũrĩigua. Okay. Ĩĩ, rwa Na Kariuki wa Samido VDJ Serious onake nĩ ndamwona. Peter Kogo wa Kariuki, na Ndung'u wa Nyambura Original, Anthony Mwangi, Koigi wa Bodaboda, Mirema, Roger Wanyama, Anshikoze Shirokagoya, Liz Kafaiko, Nati Brown, Joy Sam, Gĩcaru Gĩca onake kĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo na John G Karera onake kĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno. Nĩguo. Yes. Mbeca arabu. Mbeca. Tũtigĩrie na mũhotani witũ kana nĩonekĩra. Mchindi amepatikana? Mchindi ako hapa. Mchindi yuko hapa. Ĩĩ. Wakwenda gwa paybill ya 760202 account name kameme amount ũgekĩra ciringi 100 tũkagũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 pep na mũhotani witũ etagwo Janet Nyambura 0706 akarigana na 257. Hello Janet Nyambura. Hello. Kwerwo atĩa? Ikoru. Nyambura mwena ũrĩkũ? Nyambura e Murang'a. Murang'a ha? Handũ hetagwo Gĩkomora. Ũkoragwo ũhorerete ũguo kana no ũmũthĩ? Aca, ngoragwo ũguo. Gĩkong'ora nĩ kũ? Ngai, nĩ mwena wa Kĩgumo, Kĩgumo. Oh, Kĩgumo. Ĩĩ, rĩu gĩcagi gĩtagwo Gĩkomora. Murang'a kwĩ maũndũ. Rĩu therũ irio kuo? Ĩ? Kũu gwĩ therũ? Ti nyingĩ mũno no nĩ cikoragwo kuo. Nĩ ithirathirĩte i? Ĩĩ, nĩ Kuma ciambia ithirathirĩte kũrĩo kana? ciũkaga nĩ ũndũ wa mbembe. Wĩkaga atĩa Murang'a ũrĩa Janet? Niĩ nyendagia nguo. Nguo cia ciana kana cia mĩtumba. Okay. Ĩĩ. He ũndũ ũkũgeretie na thimũ yaku. Ĩĩ. Nĩ ũgũikĩtie 100 gwa paybill ya 760202. Ĩĩ. Na we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Ngai, atĩ? We nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Atĩ 100,000? Ĩĩ, igima hwa. Ngai, mwathani wa igũrũ rĩuma, Ngai. Ũgwĩka atĩa nacio Janet? Ngai. Niĩ nginya nĩ ndĩraremwo nĩ kwaria. Aca ndũkaremwo nĩ kwaria, aria nani nĩgetha rĩu ngũtige ũhorerete. Ũgwĩka atĩa nacio? Ngai, niĩ no nyongereire wĩra wakwa ĩ, arabu rĩu ndĩkĩige gatuka. Nĩ sawa, kĩhingũre wĩra na ũgĩthereme. Ngai woi, mũrathimwo, mũrathimwo mũno. Niĩ ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga niĩ ma Ngai woi. Janet makire. Janet, mbeca icio reke igũteithie ĩ. Ngai. Tondũ nĩ ciaku ũtige gũkĩmaka rĩngĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkena rĩu. Ngai, nĩ ngenete mũno. Ngai, Ngai woi, mwathani amũrathime Ngai. Asante sana na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩroragĩra kameme. Ngai na mũthereme ona inyuĩ. Amen. Aya, Thank you mũno mũno Janet. mũno. Karibu. Janet Ngai. aremirwo nĩ kwaria. Ĩ, nginya nĩ ararigwo kwanjia ha. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, mbeca cia mbere nĩ ciathira. Nĩguo. Koguo twambe tũteng'ere matuka-inĩ. Nĩguo. Tũgĩcokereria rĩ, tũcokererie na Man Rwagĩ na mbeca ingĩ nyingĩ. Ĩĩ, reke tũthiĩ matuka-inĩ nayo mĩhuko itũ ndĩgakĩage kĩndũ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Rwagĩ, tũtware breki na karwĩmbo kamwe. Eh, okay. Rĩrĩa ngũrota rotaga.